ngatho muno murori wa Kameme TV ni kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa mbũrũ ĩno nĩ tabarĩra ya rĩkĩratha tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩna wa ngeci wa kariũkio rũcinĩ o mũthenya wa kiumia kuma thinacara nginyagia thaa 3:30 riũa rĩkĩratha nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka thĩinĩ wa studio twĩna senator wa kũrĩa mwena wa Mũrang'ana nĩwe deputy chief whip thĩinĩ wa senate Irungu Kang'ata na twĩna mũthuri Karanja Thariki thĩinĩ wa studio nĩwe tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda kamũira twarĩrĩria maũndũ maya megiĩ Jubilee na NASA na ngucanio ĩrĩa ĩrĩ ho ũngĩthinyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatathi ka namba 3 rĩ karatathi ka namba 3 karĩtie ũhoro wĩgiĩ nguruneti cirakorirwo cigĩikio thĩinĩ wa mĩciĩ ya home of Ugandan opposition MPs ũndũ ũyũ hana ta ũũ kũrarĩ na mendekithia magũkorwo magĩcenjia watho kũrĩa mwena wa Uganda kana bũrũri-inĩ wa Uganda marĩa maugĩte mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo agĩtuĩka president akĩria mĩaka ĩigana ũna na ũndũ ũcio nĩ ũrehete gĩthagathaga kũingĩ mũno ũkona atĩ kũrĩ andũ amwe makoretwo makĩnyita mbaru ũndũ ũcio na magĩrĩire tukona nĩ kwarakoretwo nginya kwĩna haro thĩinĩ wa bunge nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ andũ arĩa maranyita mbaru mendekithia macio ma kũnyihanyihia mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa Upresident na andũ arĩa matarenda ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bunge ya Uganda ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩũthoma wega thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation karatathi-inĩ ka namba 3 kũrarũĩtwo mũno bunge ya Uganda nĩ ũndũ wa gũkorwo proposal ĩno ya kũnyihanyihia mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩtuĩka president inyuĩ nĩ mũgũ support reduction ya mĩaka ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Museveni nĩ akoretwo president mĩaka mĩingĩ mũno na rĩu arũgama rĩngĩ watho wa Uganda ugĩte mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo president akĩria mĩaka 75 na rĩu akĩria hau gũkorwo na mĩaka 77 tondũ thaa ici na 73 inyuĩ mũkuona atĩa nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkinya ona to Kenya kana Uganda kana kũrĩa kũngĩ nĩ kwagĩrĩire gũkinya handũ mũkauga president wa bũrũri ĩnĩ ndagĩrĩire gũkorwo ena mĩaka fulani kana inyuĩ mũkuona atĩa ona ni hau ndikwenda gũsupport Museveni ni hakwa ngona ũcio nĩ dictator ti wega mũndũ gũtũra ikarĩire gĩtĩ mĩaka mĩingĩ na rĩu agacoka wambe okire akeheria kĩndũ gĩtagwo term limits ĩrĩa maugaga mũndũ ndangĩthurwo for more than 10 years agĩkĩehera rĩu thaa ici rĩ hega Klaus mariganĩrwo kweheria ga mĩaka 75 rĩu nĩ komenda kweheria atĩ mũndũ ndangĩtuĩka president akĩrĩtie mĩaka 75 ngona one no wega tũkaheaga opportunity andũ angĩ gũcabu bũrũri kwĩragwo mwĩria itaga nyoko mũndũ ũmwe ti mbogo atĩ koragwo atĩ mũndũ no atĩ we nĩ wĩna meciria marĩa best reke bũrũri ũgakoragwo ũyũ nĩ aroka by njĩra ĩyo nĩ ũgũthiĩ woete as many talents political talents as possible iria cigĩũka na iria cingĩtwarithia bũrũri na mbere wa kerĩ nĩ kũĩkaine nginya gĩ-science he handũ ũkinyaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩu ũgakorwo your productivity nĩ yanjia nĩikũrũka mũno nĩ yanjia gũikũrũka sure rĩu ndingĩ expect in fact gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma oppose Museveni gũkorwo a president beyond mĩaka ĩyo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ona njĩre mũndũ gwĩtwo Raila ainũke Raila na mĩaka igana ta njĩra mwaka wa 2007 no ikĩirie Kibaki kura ndamũikĩirie arĩ na mĩaka igana na 70 ki tu no 77 nĩguo wacha maneno ndari ndĩrakũrorera o rĩu ti rũciũ assuming you are right let me tell you why Kibaki akĩrĩkia tamu yake akĩrĩtie mĩaka 80 nĩ maheni nĩ ndarega no nĩke tu assume anonima okay tukiassume nĩ mari he gĩtũmi why Kibaki ningĩ mũrũrie na another pedestal na njĩra ĩngĩ itũmi nĩ ici one Kibaki ndathanaga beyond mĩaka 10 Museveni arathana beyond mĩaka 10 koguo hau ũmenye hena difference ona tũkwassume twagũthurwo na mĩaka 70 no at least nĩ tũramenya weri ũgĩkinyia 80 ndũgakorwo gĩtĩ-inĩ kĩu no haha nĩ mũndũ waingĩrire 1986 na rĩu bado no arenda gũikarĩra wa kerĩ
Uganda kĩmaendeleo gwĩ kĩhinda ĩrathiaga wega mũno no rĩu ndirona atĩ ĩtĩkĩte the same trajectory kĩmaendeleo. Kĩbakĩ nakĩo nĩkĩo gĩatũmire niĩ ndĩmũhe kura. By the way nake njarie mbere ya andũ haha 202 mwaka wa 2002 ndiathurĩte Kĩbakĩ. Rĩrĩa thuragwo rĩa mbere niĩ ndathurĩte Uhuru wa Kenyatta tondũ rĩrĩa Mũiyũkia akiuga tũthure kamwana nani kiuga nĩma thĩna kiuga nĩ tũthure mwanake niĩ tu ndathurĩte na hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte na kĩama gĩa Kĩbakĩ no ndathi harĩa ngiuga Uhuru ndĩmwendete mũno ngiuga nĩ kamwana no rĩu ngwenda gũkuonithia my argument reason ndatsupportire Kĩbakĩ mwaka wa 2007 yarĩ o gĩtũmi kĩmwe nĩ ndonio mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra ngiona maũndũ marĩa eka between 2003 na 2007 sure rĩrĩ kai mũndũ agĩthura gĩgoki kai atetire tũbangaga raini gũsupport ateti nĩkĩ tũroraga record ya mũndũ ngiona maũndũ marĩa Kĩbakĩ eka they are just extraordinary mũndũ nĩ deserve another term ngĩsupport Kĩbakĩ na ngĩmũthura na ngĩkena mũno but compare Museveni. What is there at Museveni exceptional enayo at Uganda at na uge no ukue nake? Nothing. Kĩbakĩ akĩrĩkia tamu yake arĩ na mĩaka 82 hau no guo gwenda well atokiasi nima no jueni which means mwaka wa 2007 arĩ na mĩaka 77 no amũthurire mũndũ ũgwĩtwo Mugabe kamũira ugĩte ũndũ bona Karanja mũndũ ũgwĩtwo Mugabe na kena mĩaka hakuhĩ 93 nĩ arathiĩ ningĩ kũgĩra tabu nĩ ainũke kũgĩra tabu ĩngĩ no waririkania heka ndengĩ kũgwitwo kansora nĩ mũrata kwa MCA athurĩtwo mĩaka 25 ahoinde agathurwo rĩu rita rĩrĩa athire handũ mathiko anja kwĩra andũ ndaigua andũ makiuga atĩ Mugabe no mũhaka ainũka na nĩ ndĩramwetha Mugabe no ĩndĩ ndĩramenya yetha Mugabe no bũrũri wa Angola rĩ nĩ president ũrĩa arĩ ho Dos Santos arathanĩte mĩaka 38 kamũira anengeranĩte na arathurire mũndũ aramũnengera wathani mũndũ ũgwĩtwo Mugabe akoretwo president mũndũ ũgwĩtwo Mugabe akoretwo president kuma 1984 mũndũ ũgwĩtwo Museveni atũrĩte president kuma 1981 mũndũ ũgwĩtwo Paul Kagame rĩu etamu athanĩte kĩanga mĩaka 21 thaa ici kuma hĩndĩ ĩrĩa athurirwo na nĩ arathiĩ 7 na nĩ arathiĩ rĩu ningĩ 7 Afrika tũrorete nako atirĩ mbũrũ Kenya ngũcokia thutha hanini alitro ũhoro wa Supreme Court ruling Supreme Court ruling ĩno rĩ niĩ nĩ ndoigire tondũ niĩ ndĩrĩ officer of the court ta mheshimiwa koguo no njuge ũrĩa ngiuga yarĩ reckless gũtirĩ judgment yekirwo reckless for whatever reason teo ya kuga atĩ tũcoke mathĩna-inĩ marĩa twĩ namo hatarĩ na gĩtũmi ona njugaga atĩrĩrĩ Maraga nĩ igaga ũhoro wa process it's not an event it's a process gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ process na niĩ ngetĩkania nake no nĩ kũrĩ process ya registration ya voters nĩ kũrĩ process ya validation ya register nĩ kũrĩ process ya gũthurana nĩ kũrĩ process ya tallying the only process ya contentious nĩ ĩno ya transmission koguo rĩ that was reckless but na nĩtwarakarire mũno no harĩ ũndũ ũmwe ndarĩ na mũnyaka nĩ ndathire Addis Ababa after that Supreme Court ruling na ngĩcemania na andũ from different nationalities Kenya igũrũ mũno na ngwĩciria nĩ tũngĩatekire political advantage ya ũhoro ũcio at Africa level tondũ gwatuĩkire atĩ kai president ũyũ witũ mwega atĩa na separation ya judiciary na executive kai kĩrĩ njega atĩa Kenya atĩ ruling ĩteyo no ĩkwo ĩraiga incumbent ja nĩ validation ya presidential elections tia ũrĩa ũraingĩra nĩ ũrĩa wĩkuo wa invalidate that was the first and people are very proud rĩu ndĩrathomire the other day Tanzania marahũthĩra Supreme Court ruling ĩyo koguo ithuĩ as Kenya nĩ tũrapioneer maũndũ maingĩ mũno with that court ruling and it is a positive in the whole of Africa tondũ Tanzania nĩ mambĩrĩirie kũrehe thĩna maraquote Supreme Court ruling Uganda nĩ ndĩraiguire makĩmĩquote Ethiopia na kũrĩa Oromo nĩ ndĩraiguire makĩmũquote so there is a good thing out of that recklessness ya that Supreme Court ũguo no njuge tuga kwĩ Uganda no rĩu kamũira ũthiĩte mũno rĩ kũbuata mahĩtia nĩ advisable
kufuata mahitia as in ũngĩrũmĩrĩra tu kana tu kĩndũ gĩtagwo guinea pig, yani wewe, yani atigetha andũ monanie ũrĩa wĩ mwega twambe tũkũrage getha tuonanie getha tũthome nawe. Can clarify ũrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ Bwana Karanja, tũtiĩtĩkanĩrĩtie na ũrĩa Supreme Court yaugire. Absolutely. Na ni ruling yo ni kiritwo ni huritwo marima maingĩ mũno ukoneka kwina loopholes nyingĩ mũno. Ukuga atĩ ni positive gukorwo igikuotwo andũ acio ti mahitia mareka gukorwo magikuo ti mahitia. Korona wathikĩrĩria wega rĩ ndoiga atĩrĩrĩ, on just one aspect the ruling ni reckless, but on just one aspect atĩ bũrũri wa Kenya separation ya judiciary na executive ni reyonanirie irrespective yake ya the court ruling. That in itself independence ya judiciary, independence ya judiciary na separation ya those three arms of the government. I think that is something that needs to be applauded. Tondu president witũ ni ari na hinya tama president maria tuigua kuria kungi atuike reckless nake oige I'm not going to accept na gutigwikwo githurano na nigiekirwo na ndikwenda kuigua uhoro wa judiciary na maundu maria mangĩ. So in that context no mwaka turore maundu in that context, otherwise the decision of the court yari reckless. Ucio ni uhoro wa ma. Haya tucoke Uganda hindi ndari ku about I think 7 years ago ndarorire bururi ucio ngiuria atiriri, by the way Kai Museveni aheirwo blueprint ya gwathana ni Moi. Everything that I saw yari wrong in Uganda nita maritie na hindi ya President Moi akerwo gwathana guguo uhindi kuheo positions no adirikana hindi ya marogera makiria forest na kuria ehetwo hindi mabiacara corruption na maundu macio. Koguo thina uyu wa Museveni ri ndwambiriria riu ukoretwo wikuo. Having said that riu ha niho turoranwo na inyui mawatho maingi tukoretwo tugithondeka Africa na Kenya marivovaga around personality. Kono waigua mheshimiwa akiaria ri ndanaria uhoro wa watho oiga Museveni ndagirwo ni gwathana ki beyond that time, which of course is true. No watho ucio ri turacenjia ni undu wa ki ti tondu wa anything else, no ni tondu wa Museveni. So focus ya gucenjia watho ni ki ni Museveni. Na ongerera watho ucio ri by the way as a right for everybody to participate in an election as a candidate, watho ucio ni discriminatory. Wa 75 years ni discriminatory. Na njira iriku ni discriminatory in the sense yatiriri na ha mheshimiwa niga na no amuria kiuria kega mheshimiwa Kibaki ari na capacity ya gwathana tondu hakiri ciake even at that time ciari okay ciari alive na ciari capable gutwatha na ni mane atwathire for those 10 years, which I think was a very good thing. No riu haha ri one watho wa Uganda uria ndirathomire ri if president angekua mundu uria wagirwo ni kumucoka dikani ni vice president kana speaker, they are all above that 75 years. No kugie na ki na constitutional crisis as much as it is at the time of voting. No kugie na constitutional crisis. Koguo hena ki hena opportunity. Secondly, watho ucio roiga atiriri also mwana wa miaka 18 ni eligible, so they are actually lowering from 35 to 18 years. Onake mundu wa 18 years riu kurera gwatiri by the way ta compare riu mundu wa over 75 years na mundu wa 18 years ahetwo wathani athane nona. Koguo ni twagirwo ni ku move away from uhoro wake wa kumekaga guthondeka mawatho based on the prevailing situation ya mundu umwe. Kau hau niho tukoragwo twina thina. Finally ngirikia Jeremiah Angela Merkel arathie miaka igana, he's going in his fourth term. Ni akana riu na gukorwo athanite miaka 16, the largest democracy in Europe. Gutiri na uhoro wagie term limit. Na by the way iyo tio mwisho egukorwo break akiku record ya German. Shoke ongerere neke correct twagiriire gwiciria uhoro wa kweheria term limits hekere twitaga riri electoral systems of ruri kwi electoral system twitaga riri presidential kana majoritarian na kwinegitagwo parliamentary. Nona ya Jeremiah ni parliamentary
na parliamentary president ndakoragwo na lots of powers per se nĩ mũndũ nginya ũngĩrikorwo nĩ kĩama na agĩũke mũthenya ũyũ president twerethere atĩrĩ nĩgetha mwĩroreri anyite mheshimiwa ũkiuga hena system ya presidential na hena system ya parliamentary ngũrani ya maũndũ macio merĩ nĩ ngũrani nene mũno one presidential rĩ maanisha president nĩwe wĩna mahinya marĩa maingĩ okay koguo focus yothe he president two no parliamentary hinya ũkorwo kaingĩ wĩ mbunge koguo mbunge mũndũ ũrĩa matuaga atĩ nĩwe mũnene rĩ nĩwe ũkoragwo ũrĩa hinya nĩwe ũgĩatha bũrũri ta South Africa Germany rĩ Germany nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo president na ti nĩguo nĩ marĩ no ũcio nĩ kando na chancellor no understand koguo rĩ no mwaka understand the difference thĩinĩ wa parliamentary kaingĩ matiĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo term limit and for obvious reasons nginya kũndũ ta rĩu kwa mũhuano mũndũ wĩtwo Tony Blair athire tamu ithatũ no presidential generally ũngĩthiĩ kũndũ ta America kũndũ ta kĩũguo nĩ ũkoraga kwĩna those term limits why tondũ nĩwona hinya ndũconcentrated bunge hinya somehow thĩinĩ wa executive koguo mũndũ ũyũ tondũ ena hinya mũingĩ na nĩ mũndũ ũmwe rĩ nĩ wega ndũkamũhe a large tenor nĩ ũndũ wa ndakaingĩrwo nĩ ndakanjia ku abuse power no thĩinĩ wa parliament tondũ mũndũ ũyũ ara exercise power na gĩthũngũ in a collegiate manner nĩ mũndũ ũra control nĩ ambunge nĩ mũndũ ũngĩrikorwo nĩ mbunge ũcio nĩ mũndũ ona angĩtũra hau hatirĩ thĩna tondũ ũcio nĩ kĩama andũ matithiaga gũthura kĩama mũndũ pase nĩ ũhoro wa kĩama hau nĩho aspect ndĩmĩkaga sense gwĩkĩra term limit wĩ kĩndũ gĩtagwo parliamentary system tondũ kwĩna more checks and balances thĩinĩ wa legislature as opposed to executive where mũndũ nĩ ũmwe so meaning getha kwagio term limit in presidential ikoragwo idea ya kũensure atĩrĩrĩ andũ tondũ mũndũ ũcio amwe a lot of powers rĩ ndanajia gũkinya andũ aje ku abuse power of course nĩ gũkorwo na rĩrĩ ũngĩtũkorora mabũrũri maingĩ wa rĩ no mwaka ningĩrore kĩndũ gĩtagwo the social circumstances cithũkĩirie maũndũ macio tondũ ta rĩu kwa mũhuano rĩ kũndũ ta kũu ngũhe mũhuano mwega tuge ta Arabu kwa mabũrũri ma Arabu me mbere mũno nona me mbere mũno kũndũ ta Saudi Arabia kũndũ ta Dubai ũhoro wa term limit gũtĩ kũya nĩ family ciathanaga no nĩ marutĩte wĩra nona koguo aya no ũngĩũka Africa rore mathĩna marĩa tũreheirwo nĩ andũ gũkorwo maintain for a very long time rĩ nĩ president ũrĩkũ ona ũmwe thĩinĩ wa kĩanda gĩkĩ twĩtaga South of Sub-Sahara gũkũ kwa andũ airũ ũmwe tu tũngiuga ũyũ rĩ ũyũ natũmwe nginya mĩaka 50 gũtirĩ tondũ mũndũ rĩ Kameme nĩ ageretie but surely mũndũ ũcio after term limits nĩ cieheririo Rwanda na term ĩmwe ĩkoragwo ya mĩaka 7 the truth is ũngĩtũkora rĩu at what cost ũrĩa president andũ akĩ nĩgetha we nĩ akĩrutĩte kaũndũ kega no kwĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria ũhoro wa benevolent dictatorship mheshimiwa rĩ tũtikuotaga Paul Kagame na Rwanda nĩkuotagwo no nĩ ngagio rĩrĩ one of the problem yũkanagia na ma-dictator acio meragwo atĩ andũ ega rĩ fine we nĩ wakĩruta wĩra mwega mũno wĩ rĩrĩa ũrarĩ hau rĩrĩa ũgakua tondũ ũgĩtũra thĩ ĩno ta kĩrĩa ta igogo anyita no thĩna wa dictator ũkagĩra hau atĩ we fine ũrakĩrĩ mũndũ mwega no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũra hau woka mũndũ ũcio ũngĩ ndaka disrupt system a good example the best example ya thĩna wa benevolent dictatorship nĩ Libya tondũ there is no doubt about it Gaddafi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno gũthondeka the largest man-made river with maendeleo marĩa marĩ Libya ti mũthako but the question is how sustainable is that system oya ate mũthenya ũmwe andũ a Rwanda magoke na mabanga mamwe maritũ mũno wega wa democracy ni sustainability no ũhoro wa mheshimiwa Ũmũthĩ nĩ are contradict tondũ rĩrĩ ũhũre dictatorship ũcoke uge andũ mahihinywo no andũ angĩ Saudi Arabia they are doing well na wena dictator wena dictator na kĩ na ndakwĩrĩrĩ na kĩandĩkia pointi rĩrĩa ũra design kĩndũ gĩtagwo katiba no agĩrore kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ society social dynamics cia bũrũri ũcio kĩnda kwagio ngiri mabũrũri ma Arabu no anyita andũ acio wa mbere hena aspect ya dini yao how strong gũtirĩ kĩndũ ta secularism andũ acio matiĩkagĩra mũhaka gatagatĩ ka dini yao
no Ũteti koguo andũ acio no mwaka ũngĩ design ũtake into account aspect ya dini gũkũ rĩ tũrĩ andũ secularist koguo take maũndũ ta macio kamwĩra tuthiĩte horo wĩgiĩ watho narua mũno ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ supporter wa kwaga gũkorwo kwĩna term limits tondũ ũguo mwecimu wĩigire rĩ for sure rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe andũ angĩ opportunity ndanakorwo ndĩna handũ ndarũgamĩrĩire ndĩ chairman wa Savings and Credit Cooperative na ngĩmera I'm not going beyond this term limit tondũ nĩ kwagĩrĩirwo twĩna responsibility as leaders to grow leadership as well tukorwo twĩna atongoria maroima na kũrĩa na tũngĩmahinyĩrĩria rĩ no akohe na thĩna na secondly problem ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo na examples iria twĩnacio gũkũ Africa cia atongoria they start out very well including Museveni ona Kagame niĩ nĩ njikarĩte Rwanda nĩ andũ ega no he andũ makinyaga unene ũcio na Mugabe by the way ndarĩ mũru at that time unene ũcio kamaingĩra kĩongo ũkamathiũrũrũkia ũguo makambĩrĩria kwĩona atĩ bũrũri ũndũ ũngĩ survive beyond them. Na kũrĩa West Africa by the way there are just too many examples. Cameroon right now tũraria nawe hena bũrũri mwerũ ũrenda kwambĩrĩria ũretwo Agathonia nĩ ũndũ wa problems yake Abazonia kana kĩ something like that koguo rĩ I think term limit nayo nĩ njega in fact nĩ ũndũ wa a growing democracy tondũ ona ũtongoria no mwaka tũnaje mũthuri ũyũ rĩ is quite young korwo ndaheirwo opportunity kũrĩa rĩ kĩharo rĩ maybe we will not be seeing the resource twĩnayo at national level like we are seeing it right now aya tũgũterera tũigue Uganda gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa na tũkorwo tũgĩtĩkia atĩ hihi maũndũ nĩ megũkorwo makĩhora hanini tondũ kũu nakuo nĩkuo kũronekana kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno no rĩu rĩ ndĩrenda twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ IEBC tondũ njũkanĩrĩro ya mĩario ĩgiĩ mawatho marĩa mendekithĩtio mĩramatĩre-inĩ ya gĩthurano gatagatĩ ka kĩama kĩa Jubilee na ngwatanĩro ya NASA no ĩthiĩte na mbere ambunge a mĩena yerĩ magakorwo magĩtetera mĩrũgamo yao ambunge a Jubilee maugĩte atĩrĩrĩ mendekithia macio nĩ megũkorwo magĩthaitĩra ithurano igũka o ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria gũteanĩrio kwa gĩthurano kĩngĩ kĩa Upresident na mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena wa NASA ũthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ Jubilee ĩrongoreirie kwĩgwatĩra wathani wa kĩama kĩmwe ona gũthiĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya thutha wa ambunge ya Jubilee kũhaika ndereti ya kũrehe mũgarũrũku watho-inĩ ũrĩa ũramataga ithurano mbunge-inĩ ya bũrũri thutha ũcio kamĩtĩ ya hamwe gĩtongorio nĩ William Cheptumo akĩrũgamĩrĩra mbunge ya kĩbũrũri nake Fatuma Dulo akĩrũgamĩrĩra mbunge ya Senate kũhe mũingĩ kanya ga gũcangĩra mũrũgamo wao rĩu ndereti ĩno nĩyoete mwerekera mwerũ NASA ikĩmeneria Jubilee nĩ ũndũ wa kwaga kũmakuruhania maũndũ makĩoneka kũhiũhia ngwatĩro kũrĩ mĩena yerĩ ya kĩũteti o mwena ũkĩrũgamia nĩ mũrũgamo wao kũringana na ambunge ya Jubilee magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro NASA nĩ yathingithirie bũrũri kuona wendi wao nĩ kũhamũrithia kamĩtĩ yothe ya IEBC nĩguo gĩthurano gĩtigatabanio kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria gĩthurano kĩa Upresident magĩetha kanya ga thirikari ya ũrũmwe and we will do everything in our power to protect her and protect her right to express their sovereign will. The amendments to the Electoral Act that we support do not add to the burden of the IEBC. Quite to the contrary, they will ensure that we have a more transparent election in which the voter and her choice is supreme. no agĩtetera mendekithia maya Ndĩndĩ nĩaugĩte kĩhonia nĩ kũhe maobitha a IEBC hinya wa gũthaitĩra kĩhoto kĩa Akenya kuona mũikari gĩtĩ wayo Wafula Chebukati no ekorete kũhota kũnyitanĩria mothe na ũguo ti kuga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũtithia wĩra-inĩ wayo Good corporate governance demands that there is continuity in any organization, even if the leadership is indisposed. This principle runs across all organizations, including the High Office of the President of the Republic of Kenya. Our amendments make it possible for IEBC's work to continue uninterrupted should the chairman or any of the commissioners is indisposed. Munene wake mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Ngũi wa Ngirishi nĩateteire mendekithia maya akiuga nĩ njĩra ya gũthinga mahoro marĩa meyumĩrie cira-inĩ wa gũteanĩria maumĩrĩra ma President gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. As a matter of fact, the amendments only respond to the gaps identified in the hearing of the NASA petition by the Supreme Court. They will ensure that the voter is protected and the process is made more transparent.
than it is today. No na gukire uguo gikundi kia mbunge ya kiama kia ODM kiria kiri rungu rwa NASA magitongorio ni mũmbunge wa Unguja Opiyo Wandayi ni maugite ikinya ria Jubilee ria guthondeka kamiti ya mbunge ya kwendekithia mogaruruku mawatho-ini ma githurano ni mugaru na watho kuona matiakuruhanirio. They went ahead and formed the House Business Committee, which, as things stand, we do not recognize. So as long as that House Business Committee does not have membership drawn from the NASA side, it is illegal. Na macio magithiaga na mbere seneta wa Siaya James Orengo uria nowe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megie watho ngwatanĩro-inĩ ĩno ya NASA nĩugĩte agĩkorwo IBC ndĩkũmacokeria ũrĩa megũtangĩkĩra mendekithia mao mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u. Aya basi mheshimiwa nĩ ngatho twakorwo tũkĩarĩria haha ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ ũkoretwo kana mendekithia ma gũkorwo ũgĩcenjio watho thĩinĩ wa mendekithia marĩa matwarĩtwo mbunge nĩ kĩama kĩa Jubilee, na twĩna mũmbunge wa Jubilee thĩinĩ wa studio na nĩakorwo agĩkinyia kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa geithie mwĩroreri haha kamera namba ĩmwe coke twanjĩrĩrie. Thank you. Kwenda kwa mwekera kugeithia eroreria Kameme TV kuria guothe maruma makiria kuria gwitu Ndaragwa na Ndaragwa ikoragwo thiini wa Nyandarua na Ndaragwa tio maragwa na njoki ngatho ni tondu wa gukorwo hagikaro rucini rwega tumite na ku kwina mbura ukira kwa nyinyu othe koguo mungienda gya kuria ukaina gwitu no ni kumaga muno na tukoragwo na thina muingi na nĩ tũtiganagĩrio kaingĩ. Tũmwĩroreire mũno kũrĩa mwena wa Nyandarua tondũ ingĩrũgama ũguo niĩ njigana rĩ twathire Nyandarua ngĩkora waru ci njigana iria ciohanĩrĩirio maita merĩ makũnia merĩ nĩ rendio ciringi 1,200. Rĩu nĩ matano rĩu ndagĩka ĩno twĩhaha nĩ ciringi 500 ngũnia ĩyo na mũrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo tondũ arĩa marĩaga nĩ a Kang'ata kũrĩa Mũrang'a na twageria kũmahingĩrĩria makarehe bunjo no rĩu nĩ tũgũcihinga iria endagio kilo 50 na nĩ tũgũcaria njĩra ya kwaga gũtuĩka atĩ twĩ ngombo cia wĩra wa mũgũnda. Wĩra ũcio ti mwega ona hanini na nĩ ũkoretwo thĩna ona kuna anake mĩgongo tondũ ikũnia rĩu rĩigĩrwo mwanake mũgongo ahaicie ngari ti ũmwe wao tũthikĩte nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Wonje ũcio ũrĩ kuo nĩ kũrĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ no ũcio tiguo harĩ ũrĩa bata harĩ niĩ. Ithuĩ ta andũ a Nyandarua twaiguithania tũtigũcoka kuoha ngunia icio kilo 100 rĩa 20 kwisha arĩa maroka kũgũra moke magũrage 50 na no wega kũgweta ũguo tondũ nĩ tũkĩte gwĩka ũguo kũrĩa kũngĩkwarema nĩ tũgwĩka ũguo Ndaragwa na no wega mũno tondũ finally nĩ wonire ũtheri kuma mwaka wa 2013. Nĩ tugaga ũguo kũrĩ arĩa matangĩkorwo marikĩire ũteti-inĩ na tũgacitigĩra hau. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio. Tũraria ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ wa kĩrĩa watho ũyũ mendekithia ma gũcenjia watho na ngucanio ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ka kĩama kĩa Jubilee na ngwatanĩro ya NASA. Na mwĩroreri onawe nĩ tũkwenda wĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno na ũrĩa ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ na njĩra ya thimũ ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana ũtũhũrĩre na namba ya Airtel kĩbũgũ 735 788 7 ngwatanĩro ya NASA yugĩte timing ya ũndũ ũyũ na andũ megwĩtwo bũrũri wa Amerika na mabarothi marĩa mangĩ 14 marĩa mararĩtie mũthenya wa iyo nĩ maugĩte mahinda marĩa mũreciria gũkorwo mũgĩcenjia watho ũyũ wa ithurano nĩ suspicious. Twanjĩrĩria nawe mheshimiwa tondũ wa comment yako na njoka hanini njuge atĩrĩrĩ ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ciothe nĩguo korwo ũkĩhota gũtongoria bũrũri wega matukũ maingĩ mothe nĩ ũrĩona ateti no ngĩcoka kuma 1963 nĩ ũrĩona atĩ kura ya Western Kenya nĩ yendaga gũkorwo ĩkĩmenywo harĩa ĩrĩ. Ona ũngĩrora rĩu kuma rĩrĩa twagwetire mweri 26 mũnene wa bũrũri na mũnini wake matiumaga Western Kenya ngagũcokeria ndeto cia 2013 ngakinyia hau. Ndeto ĩno ya kũgarũra watho nĩ tuonire tũgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria kuma na nja makĩenda kuga ũrĩa twagĩrĩire kũhũthĩra kana ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na ũrĩa tũtagĩrĩire gwĩka. Maũndũ merĩ wa mbere nĩ atĩ no wega gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga no ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ ũndũ no wagĩrĩire gũkorwo na gĩtĩo gĩake. Nĩ hinya mũno kuona ithuĩ twĩna kũrĩa bũrũri wa nanja tũkĩmera ũrĩa magĩrĩire kũhĩtũkia mawatho ona o kuoya
mweke wa gũthiĩ to the media gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka hau ti gĩtĩo harĩ ithuĩ ta bũrũri. Ũcio nĩguo macio nĩ meciria makwa, na nĩ marĩ njĩra nyingĩ mũno cia kuga ũrĩa mareciria o iria ihũthagĩrwo Ministry ya Foreign Affairs. Koguo gũthiĩ gũtuhana tarĩ andũ maratwĩra ũrĩa tũgwĩyatha kana tũgwathanwo hau ti hega. Wa kerĩ nĩ atĩ andũ mathurĩtwo tondũ mathurĩtwo na makehokerwo ũtongoria wa bũrũri na ũtongoria wa ng'ongo iria ciothe makoretwo thĩinĩ wacio, na marĩ na ũgĩ na ũhoti wa gũtuithania ĩrĩ yonete yo. Tũgĩkorwo nĩ tuonete nĩ wega gũcenjia watho kahinda-inĩ gaka, harĩ na itũmi ciria ciho, na gũtirĩ mahinda magĩrĩru na matarĩ magĩrĩru ma kũhĩtũkia watho. Watho ũhĩtũkagio nĩguo mũtũrĩre wa andũ ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru, na mawatho marĩa marĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno maigĩrĩirwo mambunge marĩrĩrio meho nĩguo mateithĩrĩrie mũrutĩre wa wĩra, makĩria ũhoro wa githurano kĩrĩa twĩ nakĩo mweri wa 26. Koguo gũkorwo tũkĩrwo atĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩhĩtũkia watho hatirĩ na gĩtũmi na ti wega ona ti gĩtĩo. Gwĩciria ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ kahinda karĩa kaheanĩtwo gatagatĩ kuma mũthenya ũrĩa watho waigĩ wandĩkithirio kana wekĩrirwo Kenya Gazette na ũmũthĩ nĩ kwaria, na twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria kuona mawatho macio nĩ atĩa mangĩcenjio, we ũreciria wagĩrĩru waguo wa watho ũcio nĩ ũrĩkũ, no ti gũka kuga ndwagĩrĩire. Ona ũgĩkiuga ndwagĩrĩire no wega, no tũngĩcoka tũthiĩ mbunge ũhĩtũkio nĩ arĩa aingĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩyo. Senator, andũ aya maretana nĩ marenda gũthũkia democracy, tondũ magĩ understand democracy ĩfunctionaga na andũ arĩa aingĩ wendi wao kahĩtũka, no arĩa anini ũigu wao kaiguo. Ndauga ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩrona makĩenda kwaga kũhũthĩra mbunge mũno, na mbunge nĩkuo mawatho mahĩtũkagĩrio. Ũkona manjĩrĩu kũhũthĩra ta magoti, na magoti matihĩtũkagia mawatho. Magoti kĩrĩa tũmekaga no kũ-interpret constitution. Koguo nĩke NASA ehe gĩtĩo mbunge. Nĩnjũ nĩ maraigua ũru tondũ nĩ macindirwo, matirĩ na andũ aingĩ mbunge, na ngwĩciria rĩu Akenya nĩ mathomete gĩthomo kĩnene bata wa gũthura kĩama. Tondũ rĩu korwo president ndarĩ na kĩama, thĩna ũrĩa tũngĩonete nĩ mũnene. Andũ meragwo mathure kĩama kĩa Jubilee, amwe makona tarĩ ithako, no rĩu nĩ mahotete ku-understand bata wa kĩndũ gĩtagwo Jubilee Party. Tondũ korwo president ndarĩ na namba ingĩ kũrĩa mũthuri arutagĩra wĩra kũrĩa National Assembly kana ona Senate, ndakwĩra gũtirĩ wĩra angĩrahota kũruta, tondũ president oka na idea arĩmĩtũraga mbunge, okorwo ndarĩ na majority karegwo, nginya ona hihi impeachment. Kwanja kĩkĩinda ta gĩkĩ judiciary ĩramũrũgĩte, akorwo ningĩ ona mbunge ndarĩ na andũ angĩrĩ heho-inĩ nene. No mũnyaga Ngai nĩ mwega, andũ aingĩ makĩ-understand bata wa kĩama, magĩthura a political party ĩtagwo Jubilee Party. Tarĩu tani ndarĩ mwe maugĩte ndacindwo nomination, whether nĩ kũiywo kana ti kũiywo, bas nĩ ndingĩathire. Bona Karanja, haha he handũ ugire atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ tondũ wa either kaũndũ gake haha thaa ici kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Nĩ ũkuona ta kĩama kĩa Jubilee kĩracenjia watho ũyũ tondũ wa mahinda maya tũrĩ, tondũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka, matekũrongoreria nacio ithurano icio ingĩ ũrĩa cigakorwo cigĩtabanio. Reke njuge ũndũ ũmwe, twĩ kahinda-inĩ ga siasa, na mũndũ wothe wĩ siasa-inĩ nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo political mileage. Koguo rĩ, Jubilee ndĩrĩ na excuse kana ndĩrĩ na apologies yagĩrĩirwo nĩ kũmake angĩkorwo nĩ gũcenjia watho ũcio, na angĩkorwo nĩ ũreka atĩ nĩ ũkama favor 26. Ona nasarĩ irreducible minimums icio maretia tondũ gĩ-siasa nĩ marona no ciĩke atĩ no cimafave. Koguo rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmake kĩrĩa ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũkũmake excuses atĩ nĩ ũndũ woguo. But having said that, harĩ ũndũ ũmwe ngugĩte o mbere, kĩhumo kĩa mawatho ma gũcenjio nĩkĩ? Kĩhumo nĩ Supreme Court ruling, na Supreme Court ruling ũngĩmĩthoma yo yenyewe nĩ yugĩte he mawatho magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kana gũcenjio nĩguo mataitenwo. Na rĩu rĩ, ngacoka kwĩ international tondũ kuĩte international observers andũ acio rĩ maroigire atĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo gũcenjio ithurano kahinda-inĩ gaka, watho kahinda-inĩ gaka, atĩ tondũ nĩ too close to the elections na ti international best practice, atĩ mabũrũri marĩa mangĩ matiĩtĩkĩtie ũguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, kĩhumo o harĩa ngũcoka nĩ Supreme Court ruling. Supreme Court ruling ĩno ya Kenya rĩ, nĩyo ya mbere kana the only four of them. Koguo matingĩtũkuotĩra atĩ presidents
na ithuĩ nĩ ithuĩ forana nĩ ithuĩ twĩ mbere nĩ ithuĩ twĩ mbere na niĩ nĩ ingĩakenire oguo mheshimiwa Kioni oiga korwo andũ aya nĩ mara interrogate makarora mawatho macio one by one makoiga atĩrĩrĩ watho kuga atĩ tũtigacenjie rĩ ũcio ti ũhoro no watho ũyũ no ũyũ ithuĩ nĩ tũrona watho ũcio nĩkĩ nĩ ũramũhe unfair advantage koguo reke tũcenjie no ndũngiuga wholesome ta rĩu kĩsi ĩrĩa mheshimiwa kugaga ya kĩrĩa rĩa chairman rĩ gũcenjio rĩ kũngĩkĩka atĩa chairman ũcio on the day ya kuga ya kũna declare who is the president agĩe na thĩna tũngĩka atĩa tũtingĩeterera atĩ up to the next elections twambe tuoe thimũ no kamwĩra tuete thimũ rĩ ngwenda twambe tũrorere atĩrĩrĩ mendekithia maya mugĩte matwarwo ma gũcenjia watho nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũrona nĩ maũndũ marĩkũ macio mugĩte no nginya mambe macenjio kana magĩrĩire gũcenjio nĩgetha na to gĩthurano gĩkĩ nginya ithurano iria ingĩ tũgũkorwo twĩna cio thutha ũcio rĩ atĩ nĩ cigũkorwo cigĩkĩka kana nĩ cigũkorwo cigĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no twambe tuoe thimũ Kameme TV hello ũhoro waku Kismat Timoro. Juja famu no kwega. No kwega boro. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ĩno nĩ Kameme TV. Rĩu nani wori wakwa nĩ rĩrĩ. Mwenye nguvu mpishe. Ona igoti-inĩ rĩ. Gũtiarĩ na majority. Ona raithi andũ ana samathire magĩthaithĩrwo kĩ. Matibatiĩ kuonio kĩeru. Andũ acio rĩu nĩ watho nĩ ũthiĩ ũhĩtũkĩte. Tondũ tũngĩikara ũguo andũ acio gũtuĩka nĩ gũthaithwo rĩ nĩ megũtũkana njĩra njega ĩni haya nĩ ngatho mũno Kismat nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ũgeithie mũno andũ Juja farm haya asante sana gĩa na mũthenya mwega reke tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ndũmwa bũrũri mwega rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩ mwega mũno nguro ũhoro waku kwa nĩ mwega ndarakwo wega twacokeria Ngai ngatho mũno thĩka kũhana atĩa thĩka nĩ kwega biũ gwĩ thayũ na mawĩra no marathiĩ na mbere asante sana Torona tigarĩte wiki ithatũ. Rĩu nĩ ciumia ithatũ. Tũkaigata mũtumia araugire atĩ kawembe no karakara. Ĩni, teithĩria mheshimiwa ciothe hau ĩ. Ambĩrĩirio nĩ Kang'ata. Thengio. Kang'ata nĩ njĩra aturagwo mũno tondũ akiuga nĩ Kenyatta na Kang'ata na ndagakĩmakia ũndũ ũcio. Kuma mweri 26 no ũguo gũgagĩthiĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ngiga no ũhoro wa mendekithia na marandĩkithio rĩ. Andũ anacanjuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mega nĩmo mararega nĩ tondũ ndikuona atĩ Ndung'u no twĩkĩre kaũndũ ũguo kaũndũ karĩa gakahĩtana rĩ nĩgetha ndigacoke hau hahĩtĩirie anjuge atĩ nĩ gũthondeka ndĩrathondeka rĩ ndigacokere mahĩtia mau rĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũregana namo ũguo tũruge andũ aya matirĩ na mĩbango mĩega tondũ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha gũtikanagia na nganja mambĩkua nĩkĩ na nĩkĩ no na Jubilee kũrũnga ararũnga nĩguo manyitĩra magakorwo me mega namo mendekithia mao namo ngona atĩ nĩ ũndũ gũtangĩhotekeka okwambĩ Ndung'u no rĩu nĩ wiki ithatũ no marauga atĩ gũcenjio gwĩkwo magarũrũku kũrĩa IEBC no nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ matirĩ na rĩndĩ na ithurano nĩ matirĩ bata ithurano marenda kwagagia Jubilee na kwagagia bũrũri aya nĩ ngatho mũno ngura nawe nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na begeithia mũno andũ athĩka ngũmageithia mũno tuoe thimũ ĩngĩ Mundia good morning Good morning Mr. Boro ũhoro wa rũcinĩ nĩkũ gwitũrĩrwo nĩ kwega mũno nĩ kũraura kariũa nĩ karokie gũcanũka ingĩithĩria mheshimiwa Kioni-MP Ndaragwa ndageithĩka na seneta Kang'ata na mũndũ gwĩtwo Karanja wa Thariki nĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Boro kwĩ hĩndĩ kwerirwo atĩ kũrĩ andũ magoka magakoragwo na maitho na matigakoragwo makĩona na nĩ magakoragwo na maitho na matigakorwo makĩigua watho ũyũ ũrendekithio nĩ thirikari ya Jubilee kana nĩ ambunge a Jubilee ti wa kũguna andũ a Jubilee o wene tũngĩcoka harĩa thutha mũndũ gwĩtwo Boro rĩ watho ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũno gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩkĩ korwo nĩ kwarĩ na watho ta ũyũ ũhoro wa gĩthurano gĩkiugo kĩrateanĩrio gĩtingĩateanĩirio atĩ kũrĩ mũndũ kwĩra returning officer ũtacainire ndahũrire stamp agakorwo na form fake maũndũ macio mothe nĩmo marehete mathĩna maya mothe na niĩ no nyende ũhĩtũkio na njoke njĩre andũ anacatĩte nĩ tũĩ kũrĩ marathikĩria agĩkũyũ na maiguaga gĩkũyũ tũtira apologize gũkorwo na mbunge ingĩ thĩinĩ wa parliament ĩno ya twero gĩtũmi nĩ rĩrĩ ona o hĩndĩ ya 2027 marĩ na mbunge ingĩ njoke ndĩmere atĩrĩrĩ mbunge ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici
matirahetũkia watho atĩ gwakinya mbunge nĩ NASA na njitiri ata nĩ majority na nĩkĩo kwĩra andũ arĩa aingĩ ũrĩa mahĩtũkia watho na watho ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia mũno mũno coke njĩra andũ a NASA atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twĩharĩirie gwĩka gĩthurano mweri 20 nao meharĩirie makoimĩra meke gĩthurano akorwo mena namba ithuĩ tũtirĩ na thĩna na nĩ twarespectire watho wao no tũtietĩkanirie nao na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tũtirĩ na thĩna ũhoro wa kwarĩrĩria kana kĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kuongerera ũndũ nĩ athiĩ hau city kũu nĩ kũma mũndũ athiĩ kuongerera ũndũ ũrĩa kwenda no ũhoro wa kuga atĩ watho ndũgathondekwo rĩ niĩ ndĩreka ona korwo no ũthiĩ ũhĩtũkie ũmũthĩ njĩre mweciriwa Kioni ũthiĩ ũhĩtũkĩte na wĩkĩrwo kĩrore ũguo nĩguo tũngĩenda aya nĩ ngatho mũno Mundia nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na wegeithie mũno andũ a Rũirũ thank you mũno reke tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello gatheru Mr. Baro mũciĩ kũhana atĩa mũciĩ no ri wa rũrĩ ukaina gatheru kuma kama hado toro akura twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ijo ciageria mena studio mwagĩithio kai athuri weka no kwa mugeni ni ndona hana mutamaki wa bururi wa kira hana ũngi wa kira mutamaki ũrĩkũ ora ebo itora ina ruti ndio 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 akauga ate hana uhuru ndio ndari kana muno ndio ndakira ndara timetia pembe sapo yena sana ikomeo ndio alafu ya bunge nao ajusirire mawazo maria mekuhetũkia matikanya tũkia atĩ tondũ kwĩna maũndũ maya ma siasa mahetũkie watho ũgũtũra na watho a Kenya mekuona nĩ wagĩrĩire na NASA na mũno mũno kamĩrwa yajusirire tondũ bũrũri ũyũ nĩũroneka ta ũkũhĩtana kĩndũ Mr. Buru ũguo kĩo ikonomi ya bũrũri ũyũ nĩĩkanĩte mũno mũno nĩ ũndũ wa siasa aya nĩ ngatho mũno gatheru geithie mũno andũ a Kamae ũmere nĩ tũmendete mũno asante sana getha na mũthenya mwega mendekithia marĩa mũcimu wa mũtũ mũrenda makorwo kana maũndũ marĩa mũrenda mũkorwo magĩcenjio thĩinĩ wa watho ũyũ wa kĩrĩa wa gũtabania ithurano nĩ marĩkũ twanjĩrĩria hau nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ tũrarĩria Mbũrũ njĩtĩkĩria njoke hanini thutha hanini njuge atĩrĩ tondũ he maũndũ twagire kũnyita rĩrĩa twarĩ Naivasha kwandĩka gatiba ĩno na twarĩ kuona Uhuru na William Ruto andũ arĩa marĩ mbunge ndĩrona tarĩ andũ acio mwena witũ nĩ tuoĩ atĩ kũrĩ maũndũ marĩa matigĩrwo mbunge na nĩguo mahĩtũkie no nginya ũkaruta wĩra wa gũteta nja ũkorwo na mbunge ingĩ na kũrĩ maũndũ marĩa matakahĩtũkio nĩ ambunge ũngĩmahutia no nginya ũcoke kwĩ mwananchi na mũtugaga referendum koguo handũ haha haina wĩra mũnene mũno wa kũiguithia andũ arĩa marĩ mwena witũ no makĩria arĩa marĩ mwena wa NASA matige kuona tarĩ watho tũrahĩtũkia atĩ nĩ tondũ wa kũmahinyĩrĩria maũndũ macio marĩ ho kuma kĩambĩrĩria mwoka mũrĩ aingĩ mbunge na mwaka nĩ inyuĩ mwĩna ũingĩ wa andũ bũrũri-inĩ mwĩna hinya wa gwĩka maũndũ maya nĩguo mũtongorie bũrũri na njĩra ĩrĩa mũkuona mwagĩrĩire mweke ũcio wa gũikara ũkĩgonyaga kĩbara ũrĩ ho kũringana na harĩa ũratwara na nĩ ũratwara ndagĩka ĩyo ũcio nĩ mũheane nĩ gatiba koguo ithuĩ tũkĩona atĩ haha nĩ hagĩrĩire kũrũngwo nĩguo bũrũri ũthiĩ wega hatirĩ handũ tũhĩtĩtie ona no ũrĩa wendagwo wĩkwo nĩ gatiba marĩa tũtangĩhutia nĩ marĩa magĩrĩire gũthiĩ kũrĩ raia tondũ raia ĩrĩa tũgathiĩ kũria angĩkorwo he maũndũ tũkwenda gũcenjia gatiba-inĩ nĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra Jubilee o ũndũ ũmwe nĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra NASA harĩ maũndũ tangĩcenjia ũtararĩria mĩena yerĩ tondũ ũingĩ wa andũ a mwena ũmwe ti mũiganu kũgarũra gatiba koguo nĩ ndĩrenda kuuga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ti gatiba mũracenjia nĩ watho wa ithurano nĩguo ndĩrenda kuuga ndĩrauga ũguo nĩguo rĩrĩ nĩguo andũ manyite atĩrĩrĩ maya nĩ maũndũ tũreka ona ko NASA nĩ waingĩ mbunge ona ũguo mangĩreka na gũkayũrũka kwao na gũka gũkoma barabara ũcio no ũndũ wa kawaida wa kũgeria gũtũgiria twĩke marĩa tũreka tondũ tũrĩ aingĩ mbunge na mwaria wa ngũcia nĩ kwa gweta ũhoro wa mbunge ya 10 ruo rũrũ NASA maraigua mena ruo rĩ nĩ ruo twarĩ nayo mbunge wa 10 ndarĩ na thĩinĩ wa mbunge ya 10 ĩno nĩ mbunge ya kuma 207 gũthiĩ 2013 nĩ matũrũgĩte na andũ erĩ atatũ maraoka kĩigua mũndũ wa gwitũ nĩ athiĩ mwena ũcio na nĩ makiraga kũgarũra maũndũ kũringana na ũrĩa mareka twateithagio nĩ kũrara tũkĩaria nao na amwe makaga kũroka mbunge
nikio kiagiririe magarure mawatho maingi riu haha ri ithuĩ tukiri aingi uwa kiwango ati ona manginyita ũmwe witũ mathie nake turi okuo na mawatho maria turenda magarurwo ni wa mbere ni atiriri na uguo mheshimiwa Kang'ata auga noguo ona bwana Karanja ati turagarura mawatho maya ona ti tondu wa undu wa ithuĩ ni tondu Supreme Court ni raugire watho uria urari ho wa bunge uria wahitukitio hau mbere wina wonje uyu noyu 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 ati ni turaruthiriria muno mutwarire wa mau kana transmission ndina gikuyu ni kuga gutuma tukekirira uritu horo wa gutuma gukira kiria kiratumwo tukauga ati ni turenda kurora photocopy ya karatathi karia kahurirwo kuria polling station tukaga gwitikira gucoka kwari kurora original iria yariho haria kiambiririe kia polling station koguo undu ucio wa mbere ni kuga atiriri ati kindu kiria kiri na bata ngigeria kunyita hamwe undu uria wina bata makiria ni tumenye atiriri maundu maria mothe tureka matikanauge kura tio iri na bata tungigia na ngarari cia mutumire haha ha gucoka ha kura hagie ngarari no nginya tugacoka gutara kura na tugakigia na kuga atiriri mutumire agikono warehe thina wa mitambo ya kiriu iria turahuthira aikoni kwagia thina ni undu hi kwina sigino hana haria hangi ni tunyite karatathi gaka twitikirie gakirehwo na mbathi tene ciarehagwo na OTC riu kina ngari nyingi ni karehwo kana karehwo na ngari ira goke tukone kare original twacho tukauga atiriri na waria maheo wira haria polling station niguo gutikage mundu na kuria Mombasa toria mekire hindi wengi athukie ire tathi niguo rikahuthika igoti-ini kuguithia mundu uria wahota toria uhuru ekirwo mundu ucio angika undu tocio akohwo miaka 5 kana ni wa Jubilee kana ni wa NASA uguo ni kuga ati turaceria nginya uigiririku wa andu aria mehokerwo undu ucio turagerio kuga muthurane wa githurano nitakuhata nyumba kundu kuma na rukungu kweheria kiria kiragiria undu ucio wekike wega wakirigo atiriri niki kigutuma NASA marakare kuga ati mundu eka mahitia akienda guthukia bururi aherithio ni agia na thina ucio ni undu umwe ni njui twina ndeto iri kiriho ya ABC guhoro wa chairman wa ABC ona twina ndeto cia Supreme Court no IBC ri ungiona mundu ta riu ungikinyitwo ni thiurura haha ri urenda kunjira kibindi giki giguthiriro haha giguti hati mundu ungiuka tuthie na mbere na tugikiona chairman enda kunyitwo ni thiurura thabari imwe thabari igiri na tuonire uguo ri tugwikira oro uguo tweterera kanyitwo ni thiurura bururi ohane tari gwanyitwo ni thiurura hau ni kugeria guthondeka kungikage undu tocio u niguo kwagire guthie na uhoro ucio rikuo commissions ciothe ona ngongo iria ciana korwo ku thiini wa thi gutiri ngongo ikoragwo ati chairman angehera vice chairman hatingikorwo ona umuthi gatibe no yugite atiri na niho twagire gucoka na ndiona ona haria kira makia NASA ona igoti ndirehoka ati tungithi igoti-ini ona uguo turi mangire mu ni kuhituma ngegiria twitukie watho na matingihota no rikauga uguo twahitukie tukiwa twikoragwo na president na deputy president na president agikorwo atariho ni undu wa undu uriku kana uriku deputy president aikaragira agathie na mbere o uguo no uguo ona chairman wa IBC kwagire gukorwo commissions ciothe gutiri commission ingi agire gukorwo ati chairman angiehera ithuothe ni twarugama senator riendekithia ringi ri ni ati chairman to nginya akorwo kiria wakiri niki gitumi isia thaici undu ungihuanikira Chebukati a resign kana ehere ni ndu agitumi ngurani na tugie na crisis tondu wake thiini wa commission iyo yothe hatire mundu ungi wake riendekithia ria gukorwo meciria ma gukorwo chairman no nginya akorwo wakiri riekiritwo hau ni undu wake gicene idea ihi ya kuga maundu megie githurano no nginya ukorwo kimenya watho wega ni maundu ma kiwatho handu ha kweheria handu ha kuga chairman ndagakorwo wakiri mungiuga chairman na vice wake makorwo mari wakiri no ni unfair tondu ariri well on one hand wakiri ni akimenya maundu ma watho but on the other hand kwina other professions cikwanĩirie na wakiri andu matari mawakiri no nao ni moe maundu megie watho na management ya institutions kwa muhuano mundu wikite ta political science ni mundu guti undu ucio toi horo wigia wa mawatho
mũndũ ona wĩkĩte professions ingĩ ona na management why ona kĩnĩkĩ atangĩikarĩra hau kĩndũ gĩkĩ gĩakuga atĩ mũndũ nĩ wakiri tarĩ we umĩte kwa Ngai uzi nĩ wana nĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mangĩtuĩka chairman na ABC na marute wĩra mwega mũno makĩria tarĩu for instance andũ aingĩ matũrameĩrĩga speaker wa National Assembly kana wa Senate agĩkorwo wakiri na to mwaka Ethurwo ndararĩ wakiri ũyũ twĩnake rĩu Sagati wakiri neke tũtige kwĩraga atĩ maũndũ mothe no mwaka mekwo nĩ andũ arĩa mathomeire watho nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mangĩturitha wĩra mwega mũno wa IBC matagũkorwo mawakiri no thĩna makĩria na nĩ ũcio angĩhĩtie commissioner acio angĩ othe gũtirĩ wakiri na hĩndĩ ĩyo twĩkĩrĩte watho chairman no makoe wakiri tũngĩkorwo na crisis nene mũno Bwana Karanja ngwĩciria ũguo by the way nĩ ndona ta ngatuĩka chairman wa commission tondũ kawatho kau kangĩthengia ona ndikĩrĩ wakiri ngwĩciria ona niĩ no ndikĩrĩ but having said that ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ambunge a NASA mahetwo wĩra wa gũthiĩ bunge kũ legislate hĩndĩ ĩrĩa maigua atĩ he proposal na ndĩrenda kũandaraini rĩtwa proposal ya mawatho macio mendekithia macio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu makĩingĩra thĩinĩ makaria maũndũ ma gũthondekerera watho ũcio tarĩ for example na nĩndweka wega mũno wa gweta ũhoro wa chairman kwa gũkorwo atarĩ wakiri rĩ hena maũndũ maingĩ mũno hau tũngĩarĩrĩria na maiguĩkane tarĩ for example no tuge 2/3 ya ma commissioners rĩ tondũ nĩ ma IBC nĩ ũhoro wa gwĩka ithurano kũringana na kĩrĩa arĩ na mawatho rĩ 2/3 ndĩgĩtuĩke nĩ mawakiri nĩguo tũhote ku accommodate toguo mheshimiwa oiga andũ a other professions tondũ onao nĩ marakĩendekana ta economist tani koguo rĩ rĩu hau rĩu niho magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa makĩaria na rĩu rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ tũcoke kũrĩa Rwanda President Kagame athurirwo na 98% of votes Supreme Court ya kũu rĩ ndĩagĩikara thĩ yarora yoiga atĩrĩrĩ handũ haha rĩ mũtiahũthĩrire process koguo gĩthurano kĩu nĩ gĩkĩ atĩa nĩ gĩcokerwo for a president ũthurĩtwo 98% of vote sure koguo ũhoro ũcio no ũkorwo wĩho nĩkĩo watho ũratuĩka atĩrĩrĩ one of the proposed laws atĩ kura iria gũtirĩ gĩthurano gĩgatuĩka atĩ nĩ kĩa invalidatwo nĩ ũndũ wa process tũkaroraga kĩ kura iria ciikĩtio okorwo nĩ Paul Kagame wa Kenya athurĩtwo na 98% gũtikanatuĩke gĩthurano kĩu nĩ gĩka invalidatwo tondũ it is not right ona kĩngĩkwo atĩa na process mũciĩke atĩa 98% is too high rĩu haha tũraria hihi tondũ nĩ 54% na maũndũ marĩa mangĩ no rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ bwana Ndung'u bwana Mbũrũ mothe no makwa Ndung'u Mbũrũ haha rĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa kĩihu kumbĩkĩrwo kĩihu na andũ aya nĩ marapanikire nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa Jubilee tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega mũno wa kũgeria kumbũria kĩihu gĩkĩ na kĩrarĩ na maũndũ merĩ one ndĩrona ta kũrarĩ na mũbango and I may be wrong wa chairman gũkorwo ndangĩhota gwĩka atĩa ku announce elections for whatever reason rĩu haha watho nĩ woka watuĩka kĩ towe wiki ũngĩ announce secondly nĩ kũrarĩ na mũbango atĩ gĩthurano gĩkĩ ona gĩekwo tondũ nĩguo maroigaga there will be no elections in Kenya and if there will be elections in some part mĩena ĩmwe ya Kenya gũkorwo kwĩna thĩna koguo nĩ mararĩ na mũbango wa kĩ wa returning officers meke atĩa meke maũndũ makinya kwaga gũka nĩguo moige kĩathuranirwo kũndũ kũmwe aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka mheshimiwa kiugo gĩaku kĩa mũico wa mbere na ihenya nĩ atĩrĩrĩ bururi-inĩ andũ mahana ta marenda gũtuĩka mawakiri gatiba tũkĩmĩandĩka rĩ yandĩkirwo na language ĩtarĩ ya wakiri kũmĩhũthia nĩguo andũ kuma mĩena yothe mahote kũmĩigua commissions nyingĩ thĩinĩ wa thĩ ititokoragio nĩ mawakiri koguo ona ũhoro wa gũkorwo tũgĩte nĩ wakiri no harĩ gĩtũmi no ti ũndũ wagire gũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩguo ũratuoha tondũ ona andũ arĩa marathondekerwo mawatho to mawakiri wa mũthia nĩ gũcokia ngatho tondũ wa gũkorwo haha na ngĩgeithanio rĩngĩ Ndaragwa nĩ njuga rĩngĩ andũ nĩ mahĩngĩcithagio nĩ Ndaragwa harĩa ĩrĩ Ndaragwa nĩyo the poorest constituency in Central Kenya na ti tondũ tũtirutaga wĩra nĩ tondũ nĩ twatiganĩirio nĩ a Kang'ata
haha riu ni kahinda tukwenda kwanirira riu turi thiini wa bunge twi thiini wa Jubilee ta nyumba ya Jubilee ni twenda kuga andu a Ndaragwa na Nyandarua ona munene wa bururi ni arokire Nyandarua na arauga Nyandarua ni marginalized county koguo ni kahinda ga kuigua Kang'ata akiaria cia Nyandarua muno gukira akiaria cia Murang'a na no kio turamwiraga agitwariririe hothe lazima sisi watu ya Nyandarua na Ndaragwa tuangaliwe kwa macho ya mapenzi. Thaici niwe the senior most politician thiini wa central nigiti kiria ari nakio tungigweta uhoro wa senior ni kuria ingi makina miaka tutingionana nake tondu senior most mutongoria wa bururi nigatho muno ni undu wanyu guka rucini ru na tuthii na mbere na gukorwo tukihunjia maundu meri undu wa mbere na uria wa bata muno ni undu wigie thayo tukorwo tugithingiriria andu itu gukorwo makiiga thayo tondu tungiaga thayo na githurano kiu gitingikorwo gigikika na undu wa keri mweri 26 mwironeri wa Kameme ni kumira turathii na mbere na kuga wembe ni ule undu witu undu uria tungikorwo tugika munene muno ithuĩ ta turi aikari a bururi uyu na tutari andu athure ta atongoria ni gukorwo tugithie ku exercise right itu ithuĩ twita aria maraikara thiini wa Kenya na constitution igukorwo ikoretwe tuhete kanya kau ka guthie tuikie kura tuthure mutongoria uria tugukorwo tukienda na mutongoria uria turenda ni Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo mweri no muhaka turirikane muno tumihe ona reme na birthday Ũmũthĩ happy birthday nacio uhoro Uhuru tumuhe birthday hindi yo mweri 26 ndugathie kuraya reke twambe tuthomithio rũthiomi mwarimu thiini wa studio mena wa ngacirika moka mambe matuthomithie rũthiomi tugukorwo tugicokereria thutha ihinda ritari coho.